Mĩĩrĩ ĩtanyihĩire 218 na ĩrĩa eneyo matarĩ mahota gũkũrĩkana nĩyo ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi na yatwarirwo mocarĩ-inĩ ĩno gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku na mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ. Mĩĩrĩ ĩngĩ 18 nayo ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ya Mama Lucy na yatwarĩtwo kuo gatagatĩ-inĩ ka mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku na mũthia-inĩ wa mweri wetatũ mwaka ũyũ wa 2022, kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ ĩyo ĩna nĩ ya atumia nayo ĩngĩ 14 nĩ ya arũme. Kũringana na thirikari ya kauntĩ ya Nairobi, ene mĩĩrĩ ĩno marĩ na thikũ 7 makorwo makĩmĩruta, kwaga ũguo thirikari yoe ikinya rĩa kũmĩthika. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari ya kauntĩ no ĩrekereirie mĩtaratara ĩrĩa maabitha a borithi magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra rĩrĩa makora mwĩrĩ ũtetwo kana ũgatiganĩrio. Ikinya rĩa mbere arĩ kũrora kana mũndũ ũcio arĩ na indo cia bata ta gĩbandĩ iria ingĩmũteithĩrĩria gũkũrana rĩtwa rĩake na aumĩte mwena ũrĩkũ, na macio mangĩringa ihiga mĩhang'o ya kuoya irore nĩyo ĩtabanagio. Hamwe na ũguo, riboti nginyanĩru nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩandĩkithio ceceni-inĩ ya borithi igĩtarĩria mwĩrĩ nĩ wa mũndũrũme kana mũtumia, mĩaka yake, ũraihu, nguraro iria arĩ nacio, o hamwe na mwĩhumbĩre wake, na thutha ũcio riboti ĩno ĩgacoka kũnyagio ceceni-inĩ cia borithi guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.